kwirago icokia riega ritumaga marakara mahorere no inde jino ni gwakiriria ya kagereria wanyona ukamenya ni tumurikaga tumaundu twa hau kabere na muthenya ta wo muthi mwaka-ini wa 1981 nirio 1981 wari muthenya wa kieha bururi-ini wa USA tondu nirio mutongoria wa bururi wa hindi oikaine ta Ronald Reagan arathirwo na kigurario uru ni mundu wari na thina wa kimeciria. Gihoka hari ori ni uhoreretie meciria ngumenyithio ria bururi uhana no tutanarikira reke twambe tumurike maria tukuhaririirie. Mamwe maria tukuhaririirie Kameme matura-ini. We have arrested an invigilator at the center in Migori. Afitha umwe wa kurugamirira kigeranio gia KCSE gwikio ngono ni kuhingura kigeranio mbere ya mathaa maria magiriire. Ekina ya tatu kuragwo ni maafitha a borithi mwena wa Weteithie thutha wa kumwo thutha kuma itura-ini ria Dandora guku Nairobi. It's a point of concern kuona drone ikiwa imeingia nyumbani kwako, na kwa hivyo I raise concern kwa police officers. Raia umwe wa Ngeretha guthuthurio thutha wake kumbukia kamera muthemba wa drone muciini kwa munini wa mutongoria wa bururi. Gakunyita ogeni muno makiria jitikiria tutwarane thiini wa Kameme matura-ini ni jitagwo Mumbi wa Wanyoike mwathiriri na njira ya cikwetagwo Nyambura wa Wamusha ndugakiriganirwo ni gutuikiria ndumiriri yaku ni twendete kumenya woni waku thiini wa nenda citu cio kinyaniria na tukiambiriria mohoro maitu hwaini wa muthi afitha umwe wa kurugamirira kigeranio gia KCSE thukuru-ini umwe kaunti-ini ya Migori nyaikitio ngono agikuirwo kuhingura kigeranio ihinda ritari kinyu akiaria thukuru-ini wa iretu wa St George's guku Nairobi. Minister wa githomo George Magoha augite kuri na thukuru iramurikwo ni migendere yao ya kwenda kuiya kigeranio giki. Ngina wa Wadurwa niwe uratukunjurira mohoro maitu na ripoti eno makiria. Origi umuthi Minister wa githomo George Magoha ekurokete kwenye fara mihango ya kigeranio gia KCSE kaunti-ini ya Machakos au magaretio ni maafitha age thirikari-ini. Hindi ya icera riake kaunti-ini no kiumia kihituku Magoha nionanirie kwaga kuiganira na uria kigeranio giki kirarangirwo umuthi akihithuria kuri thukuru ikoretwo ikigeria gukungia wara kigeranio-ini giki kuria gutari na ugitiri wa kuigana. We are not crazy to insist on this. As I speak to you, there are centers in the northern part of this country where the second paper sometimes is tampered with. Maya mokite oriri afitha umwe murugamiriri wa kigeranio thukuru-ini umwe kaunti-ini ya Migori aikitio ngono thutha wa kunyitikana agitumura kigeranio mbere ya ihinda riria riagiriire. We have arrested an invigilator at a center in Migori County who was sharing some of the materials that are exposed before the scheduled time. The invigilator is now in the custody of the Kenyan police officers and will be arraigned in court to face criminal charges. Magoha augite thirikari iri maitho kwa ihinda riri thukuru itanyihire ithano ikimurikwo gukirikana kuri na mubango wa wici wa igeranio. We are monitoring 3 schools very closely in Nyamira, and we are monitoring 3 schools very, very closely in Banisa, and that nobody should ever imagine that in this day you are going to do what you used to do 20 years ago. Arugamiriri a ceceni cia igeranio ni moritio kunyitanira na kuhura riboti kungigia na mundu o wothe urekuirwo gukungia wara hindi ya igeranio ici. The toll free numbers are 080 724 900 and 080 721 410.
Ona arutwo nĩ mahetwo mũkana wa gũkanjĩrwo igeranio gũkĩrĩkana kũrĩ nao maraingĩra irathi-inĩ na thimũ cia moko. So the ones who want their exams to be cancelled can go ahead and deal that way. But what we are going to do is to ensure that no child is disadvantaged. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Ekwirwo atatu a wici nĩ moragirwo nĩ maabitha a borithi itũra-inĩ rĩa Wĩteithie kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa gũkorwo magĩethanwo nao kwa ihinda iraya kuona nĩ magagĩtie mũingĩ kũigana. Kwambire kwĩhanda ndũgamano na ndathũkanirio ya rithathi, ekwirwo acio makĩgeria kwĩhonokia moko-inĩ ma borithi, ũndũ ũrĩa ũtanahanĩka amu othe atatu nĩ matoririo. Wambui wa Njuguna na riboti ĩno makĩria. Mĩhang'o ya oro mũthenya itũra-inĩ rĩa Wĩteithie kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ thararire kwa ihinda thutha wa ndũgamano gatagatĩ ka maabitha a borithi na ekwĩrwo atatu a ũici arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ matũra-inĩ ma Thika ũndũ ũmwe na Nairobi. Kũringana na kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Ari Nuno, makoretwo makĩrĩithania na mĩitũ ĩyo kwa ihinda iraya na makoretwo makĩrũmanĩrĩra nao ũtukũ na mũthenya kũhĩtũkĩra thimũ iria makoretwo makĩhũthĩra gũtabania wĩkinaĩ. We have been tracking them. They have been on our radar. We have been monitoring all their communications, and that's how we intercepted. All of them are from Dondora. One is from Wĩteithie. And they came to Wĩteithie with an intent to commit a robbery in a local M-Pesa. Fikifiki ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra onayo nĩ nyitĩkanĩte. Nuno akiuga mũthenya wa ira mĩitũ ĩyo nĩ ĩrarathire mũirĩtu ũmwe mwena wa Pangani kaunti-inĩ ya Nairobi na no kũrĩ kũndũ kũngĩ marabangĩte kũhithũkĩra no mũbango. I will not allow terrorists to come all the way from Nairobi to come and terrorize my people in Kiambu. There is no way. Therefore, I've always put them on notice, and still I am putting them on notice that the earlier they surrender to the police, the better. Acakaĩte mbeũ njĩthĩ gwĩkuruhania na maũndũ ma wĩkinaĩ gũkũ akĩmaririkania ũru ũrĩhagwo na ũru na ningĩ agatara mbeũ njĩthĩ gwetha ũndũ wa gwĩka akiuga waganu ndũrĩhaga na no gĩkuũ ũcũngagĩrĩria. If they happen to be on the other side of the law, definitely the hand of the government will catch up with you. And it may result to a fatality like this. Ougĩte kũrĩ na ekinaĩ angĩ marethana nao na ica ikuhĩ nĩ megũkorwo magĩcabithio imenyithia-inĩ maga kũgarũrĩra mĩgendere yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Ngatho Wambui wa Njuguna nĩ riboti ĩyo. Mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ wa kĩhumo gĩa bũrũri wa Ngeretha atinda akĩhũngwo mahũri nĩ maabitha a borithi thutha wa macini ya kũhũra mbica mũthemba wa drone ĩrĩa ĩrakuruhanio nake kuonekana ĩkĩerera rĩera-inĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa mũnini wa President William Ruto mwena wa Karen mũthenya wa ira. Na tore mwandĩki witũ Kĩmani wa Ngũnjiri aratũtarĩria gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na gũcũngĩrĩria Mama Rachel Ruto gwĩta maabitha a borithi arĩa marahiũkire mwena ũcio na kwanjĩrĩria thuthuria wa itanya rĩa macini ĩyo. Mathaa-inĩ ma thaa kenda cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira nĩguo macini ya kũhũra mbica mũthemba wa drone ĩronekanire ĩkĩerera rĩera-inĩ mũciĩ kwa mũnini wa President William Ruto mwena wa hadi gũkũ Nairobi kwa ihinda rĩa ndagĩka cigana ũna na gũcũngĩrĩria wagagu, na hau nĩho Mama Rachel Ruto arahũrĩire maabitha a borithi thimũ nĩguo mathuthurie macini ĩno nĩ yaũ na kana itanya rĩrarĩ rĩa kũhũra mbica mũciĩ kwa Ruto. Kũringana na kamanda wa borithi gũkũ Nairobi Agustin Thombe ũrĩa waranĩirie na andĩki a mohoro igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno, nĩ atarĩirie atĩ Ruto ndararĩ kũu mũciĩ ũndũ ũyũ ũkĩhanĩka na atĩ macini ĩno ĩraumire mũciĩ mahaka-inĩ na kwa Ruto, na mwene gũkũ ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Hades Jeremy na nĩ wa mĩaka 37 nĩ raia kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha na akoretwo agĩikara haha kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩthiru. Our investigators led by our RCIO, Mr. Nyakwaka, took up the investigations. And so now it's about
we wait for investigations. Jeremy ni arathirwo ekinyie ceceni-inĩ ya borithi nĩguo ahũngwo mahũri, na kũringana na Thombe, Jeremy augĩte atĩ macini ĩyo ĩrokĩte na arata maramũcereire na atĩ maroyaga mbica cia nyũmba ya Jeremy ĩrĩa erĩga gwaka. Our DCI officers, including of the ATPU and the NIS, going to look at the memory cards inside that device to see whatever it has, whether it has information that can also help in further investigations. Mĩciĩ yothe ya Ruto ĩkoragwo ĩrĩ na maabitha a borithi arĩa mamirangagĩra ũtukũ na mũthenya, na Ruto nĩ akoragwo na mũciĩ wake kĩũmbe mwena wa Karen thengia wa ũrĩa ahetwo nĩ thirikari, ũrĩa noguo ũkoragwo ũrĩ wabici yake. So no cause to worry. We have now the owner of the drone giving out statements to our officers right now. Gũkũ bũrũri-inĩ rũhonge rwa ũramati wa ũkui wa ndege KCAA nĩruo rwandĩkithagia ene drone na mabatie gũkorwo na marũa mbere ya gũcigũra kuma nja wa bũrũri. Watho wa ũramati wa rũhonge rũrũ nĩ ũtarĩirie ũrĩa drone cibatie nĩ kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ, na bũrũri-inĩ ũkoragwo ũgayanĩtio icunjĩ cia kũrĩa kũngĩkorwo na ũgwati wa kũhũthĩra macini cia mũthemba ũyũ nĩ ũndũ wa kũnyihia ũgwati wa tharĩkĩra cia itoi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Kuma riboti-inĩ ĩyo ya Kĩmani wa Ngũnjiri tũkwamba gũikĩria o hanini, no ndũgagĩcenjie mĩtambo nĩ ngũcokereria na ndagĩka itarĩ coho. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Oh yes! Kiambu migunda yendetio ni kuinekerera irainekerera no he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina bara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofici cia county government ni kuirakwo na thoko ya mũingĩ. 50 by 100 ni ngiri magana matatũ na ciena red titles na no ũrĩhe na installment. Na broti ni o muthenya gutari marihi. Macerere Ruiru Gituamba Plaza, gorofa ya gatatu L20, kurigania na Cooperative Bank, Juja Farm to the Center Arc Building, first floor. Thimo na 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Kabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811 502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811 502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio, ũrathimwo nĩ Ngai. Onawe manotha waiguĩrĩirwo. Wagaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia Mumbi. Happy anniversary. Mbona hii mabati ya kina dad na mom bado inakaa mpya? Na hii nyumba imekuwa hapa for so many years. Na pia umelelewa hapa. Wow, imagine hata nilikuwa sija notice. Rufus, wewe ni fundi wangu wa miaka mingi sana. Haya mabati yatadumu kweli? Huyu kijana nilimwambia anunue mabati ya Dumuzas. Usibahatishe mabati. Hakikisha umeangalia alama za kudhibitisha Dumuzas halisi. Chagua Dumuzas, mabati inayodumu kudumu. Isitoshe, Dumuzas ndio mabati pekee inayokuja na warranty. Sitaki tena kubahatisha. Mabati inayodumu kudumu.
Almasi Land Solutions Limited ni maragwitira Baraka Gardens Matu. Uyu ni muguda wi barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass mita 500 kuma Kalundu Market. 50 by 100 uredi na thogora mwega muno wa ciringi 150 wariha cash. Wariha na installment ni 175. Uko buku broti yaku na 75. Balance urihe na mieri na nginya 6. Guku ni kundu kwega muno ungiaka kana urime na gukuhaniriirie na Kalundu Market. Na mae thitima ikoni ne njikire na fara ne ria mahinda mothe. Kuona muguda ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Masherere Thika, Clybourne Towers, 4th floor, Suite D3, Haria Biashara Street, kurigania na Safaricom Customer Care. Thimu ni 0711 082727. Weheke wegwatire broti yaku muthi tondu itigaritio nini. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ogeni o ringi ikereka-ini ritu ria keri ria mohoro ma Kameme matura-ini kuria tukorwo tugikumenyithio ria itura riaku rihana. Riri kihuhukanio gia gatatu gia kinguki gia COVID-19 githiete na mbere na guthingithia bururi makiria. Aria mari muharini wa mbere kwa mukira njanjo no ikereka-ini ria mbere kaunti-ini ya Nyandarua ni monanitie kwaga kumiyukia. Murugamiriri wa bodi ya thibitari nene ya JM Kariuki George Wambugu akiuria ndu kaunti-ini iyo kwiyumiria niguo maheo njanjo ino. Ritana riri rikitio riri andu 1530 monekanite na murimu wa COVID-19 gikiari gicunje gia 19 turume hari igana na namba ya arwaru nayo ikirugamira andu 132,646. Waithira wakiharana riboti ino makiria. Njanjo ya murimu wa COVID-19 no ithiete na mbere na kwamukirwo miena itiganite ona gutuika kuri na kundu itarire iyukio uria kwagiriire. Kaunti ya Nyandarua ni mwe wa kaunti iria irerikana kwandikithia namba nini ya aria mareyumiria kwamukira njanjo ino. Murugamiriri wa bodi ya thibitari wa Memorial JM Kariuki gicigo-ini kia ubunge kia Olkalao George Wambugu niwe bikirite ndeto ino mukonde thutha wake kwamukira njanjo thibitari-ini ino guku agicakaya ugwati uria kuriire muingi wa kaunti iyo maitho wona mathie na mbere na kumitungia uregani. Murimu uyu kurigana na uria uhiana gwicia murimu ni utambire muno na watabana hinya muno ni mukona ginya riu thirikari ni hotete ginya kuhinga kundu na kundu tio ucero. Ni athiete na mbere na kuria muingi kuhinga matu na kwaga guthikiriria muhuhu utari na muthingi uria uratambio wigie ukinyaniru wayo akihinyiriria njanjo yo ni irikitie guthurimwo na ikahitukio ni ruhonge rwa ugima wa mwiri rwa thi yothe. Na ni wega andu mamenye ati mundu agigwa symptom dariri cieho cia homa ya githemba kana fever urugari kana kuigua na kana kuhaya muno andu mokene hinya thibitari marigitwo na rua andu agweterera ginya rira murimu uthire warika makiria. Maya mokete oriri andu angi 1,530 monekanite na murimu wa COVID-19 ugwatania wa murimu uyu ukirugamira gicunji gia 19 turume 1 hari igana na baya arwaru othe ari 132,646 andu 129 ni mahonete murimu uyu. Ithabu ria othe mahonete ari 92,290 na andu angi 12 ni makuite. Namba ya aria othe makuite ni murimu uyu ikirugamira andu 2,147. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wakihara. Aikari a Nyandarua ni mwagikirio ikaya muthie mugathecwo njanjo ya COVID-19. Tugicoka guku mucii-ini munene wa Nairobi. Igoti nene guku Nairobi nirirugamĩtie wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti kweheria marĩtwa ma seneta 6 a gũthukio kĩama-inĩ kĩa Jubilee nginya cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ seneta Isaac Mwaura ũgathikĩrĩrio na ũtuithanio. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ njũkanĩrĩro gatagatĩ-inĩ ga kĩama kĩa ODM na ANC ithiĩte na mbere kũrũmĩrĩra itua rĩa ODM gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ũhotani wa mũmbunge ũrĩa wacagũrirwo Peter Nabulindo wa ANC ithurano-inĩ kĩnini kĩa Matungu. Mwaura Wagunya nĩ mwandĩki witũ.
gwaitena rĩngĩ maseneta atandatũ a gũthukio kĩama-inĩ kĩa Jubilee no mahikie mahoreire thutha wa igoti inene kũrũgamia kũhamũrithio kwao kuma kĩama-inĩ gĩkĩ harĩ cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ ũmwe wao seneta Isaac Mwaura akĩenda Jubilee na mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti marũgamio kũmahamũrithia kuma kĩama-inĩ. Harĩ itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Hedwig Ong'undi arũgamĩtie mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Anderito kweheria marĩtwa ma maseneta aya kĩama-inĩ kĩa Jubilee nginya cira ũyũ ũrĩkie gũthikĩrĩrio na gũtuithanio. Itua rĩrĩ ona kũrĩ ũguo rĩũkĩte mathaa manini thutha wa mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Anderito kwanĩrĩra kweheria rĩtwa rĩa seneta Isaac Mwaura kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee, ũndũ ũrĩa ũrũmĩrĩire itua rĩa kamĩtĩ ya gũthikĩrĩria ndũgamano cia ciama cia kĩũteti gũteanĩria ihoya rĩa maseneta aya. Maya nĩo rĩrĩ ndũgamano gatagatĩ ka ciama cia ODM na ANC ĩthiĩte na mbere cikaro-inĩ cia mbunge ũmũthĩ thutha wa ambunge a ANC gũkĩrĩra aruna wa ODM na itua rĩao gũthiĩ igoti-inĩ makĩregana na ũhotani wa mũmbunge wa Matungu Peter na Bulido gĩthurano-inĩ kĩnini na kĩrĩa kĩrĩa gũtabanio mwena ũcio. We are ready for the petition any minute, any time. We shall continue defeating them, that is the ODM. And the petition, as we look at it, is the kicks of a dying horse. Na tuko tayari kupambana katika koti, na tukirudi kwa kura tuko tayari pia kurudi Matungu na kunyakua kiti ya Matungu, kwa sababu wananchi walisema ni Peter, Oscar na Bulindo ndio ambao wanataka kwe mbunge wao. We won the Matungu seat and we want to dare them. Hata wakienda kwa petition na Bulindo, I want to assure you, you are the member of parliament of Matungu kutoka sasa hivi mpaka 2027. Hiyo 2022 tulishamalizana nayo. Tulikuwa tumetunza hao kama wadogo yetu, watoto wadogo yetu, wenzetu wadogo. Tulikuwa tunalea hawa, tulikuwa tunalisha hawa kama watoto. Sasa inaonekana mtoto ameshindwa kujua baba yake ni nani. Sasa tutaonyesha yeye kwa nguvu baba yake ni nani. ANC ningĩ nĩyũkĩrĩire ODM kumana na kĩrĩa maugĩte ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra BBI tarĩ riboti ya ũkĩũmbe nginya kũruta mĩkana ya kũmĩtiganĩria, ũndũ ũrĩa ODM ĩteanĩirie kiuga ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩtiganĩria mũtaratara ũyũ wa BBI kuona mũtongoria wao nĩ ũmwe warĩa mamĩambĩrĩirie. Wanalialia kwa sababu deep state wamefunga mfereji kidogo, ndio maana wanalia. Sasa mbona wanakasirika watu wengine wakisapotiwa na deep state? Yes, we were supported by the people of Kenya, including the government. We are part of the government. So sisi tukisapotiwa na serikali inakuwa shida. Hao wakisapotiwa na serikali wanasema sisi ni serikali. Haiwezekani. BBI ni product ya handshake. Na handshake ilikuwa kati ya President Uhuru Kenyatta na Prime Minister Raila Odinga. Si kuona Zukuyo kama Musalia amesindikisa Zukuyo alitoroka. Sasa asituletee hapa ati ODM amefanya nini? ODM amefanya nini? Jambo la pili, wakati yeye Malala alikuwa anapinga revenue sharing formula, hakujua President Uhuru alikuwa anataka support. Ama Zukuyo alihama Kenya alikuwa analia hapa ndani ya Senate kama mtoto ambaye amepigwa. There's a seat for everybody on that table. They don't have to try to push out ODM. ODM is a supporter and a proponent of BBI, and we will never move in order to give space for ANC. Parties that have no conviction. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya. Tugikara o tetini gutigũkorwo na mĩhang'o ya njĩra yemwe kwemwe bunge-inĩ ya gĩbũrũri na ya Senate ikinya rĩrĩa rĩtacũkĩtio nĩguo kũrigĩrĩria gũtherema gwa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Maya mokĩte rĩrĩ mĩhang'o ya BBI bunge-inĩ yonekanĩte ta ĩragagaya oro mũthenya, noguo gũgĩikia hatĩka-inĩ mĩtaratara ya ũtabania wa referendum ĩrĩa ĩtanyĩtwo mweri-inĩ wa ĩtandatũ mwaka ũyũ. Nũngari wa Kamau na riboti ĩno makĩria. Bunge-inĩ ya gĩbũrũri mũtongoria wa rĩngĩ Amos Kĩmunya nĩwotamanire ihoya rĩa kwenda karenda ya ciikaro cia bunge cenjio. Again, you have to give your the notice of your motion in an amended form. Ihoya-inĩ rĩake Kĩmunya endekithirie ciikaro cia bunge irũgamio kwambĩrĩria mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ na icokereria tarĩki 4 mweri wa 5 na thutha wa bunge kwarĩrĩria ndeto ĩno maigwithanĩria kwamba kũrũgamia mĩhang'o yothe ĩngĩmahinyĩrĩria kũgomana bunge-inĩ. Suspend its sittings on Tuesday evening, March 30, 2021. B. Suspend its ordinary sittings from Thursday 1st of April 2021 to Thursday 29th of April 2021. And C. Resume its regular sittings on Tuesday 4th of May 2021 at 2:30 p.m. Projection is that the earliest we can flatten the curve is June.
So if we come here after 30 days, what is the assurance that the circumstance will be different? Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya ndũmĩrĩri yake kiumia kĩhĩtũku nĩanĩrĩire kũrũgamio gwa cikaro cia bunge ya Senate, bunge nene ũndũ ũmwe na cia county, amwe ya bunge makiuga marĩ mahĩtia rĩathani ta rĩrĩ kwerekerio bunge-inĩ ya gĩbũrũri kuna president ndarĩ na mahinya mothe ma kũrũgamia mĩhang'o ya bunge. We cannot be suspended. We cannot be adjourned or directed to adjourn except as we desire through our own resolutions. Nobody is deluded in the executive that you can interfere with the calendar of parliament to run away from accountability to the Kenyan people. Ona kũrĩ ũguo kamĩtĩ cia bunge no igũthiĩ na mbere na cikaro ciayo kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu gũkũ bunge makĩhinyĩrĩria kũgĩa na waragania ũheani-inĩ wa njanjo ya COVID-19. The program for vaccination, Mr. Speaker. We have a responsibility to seek for accountability. Bunge-inĩ ya Senate, Speaker wa bunge no Kenneth Lusaka nĩarũgamirie cikaro ciothe cia bunge cia njĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Oho icera rĩrĩa rĩtabanagio nĩ senators county-inĩ itiganĩte nĩrĩrũgamirio gũkũ akiuga gũtirĩ mĩcemanio ĩkonainie na Senate ĩgũtabanio atambĩte kũmenyithio. Joint committees sittings were suspended because maya mokĩte rĩrĩ kũhithũkĩte atĩ kamĩtĩ ya hamwe ya watho bunge-inĩ cierĩ nĩrĩbatiĩ gũtongoria bunge-inĩ guoka nĩ BBI no ithiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ ndũgamano na kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ na gĩikaro na kĩmwe kĩrathiĩ na mbere ũndũ ũrĩa wahota kũgagaia ũhĩtũkia wa riboti ya BBI gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra referendum. Member for Kikuyu. Ngĩribotera Kameme TV rĩtara kwa nĩ Ngari wa Kamau. Mwiroreri wa Kameme TV, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Hau niho twatirihĩra mohoro maitũ ithaa rĩrĩ, tũgacemania rĩngĩ thaa 7 rũciũ Ngai atũkinyanĩria. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra cia Kameme TV na ũnjĩtĩkĩrie gũtige na ciugo ici. Ũngĩũrwo nĩ mweke ũmwe, Ngai akoragwo akũharĩrĩirie mweke ũngĩ wĩyũmie. Ngetwo Mumbi wa Wanyoike, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko Nyambura wa Musha. Gĩa na ũtukũ mwega na ũririkane wĩ wa bata.